Mugaru na hau kabererire ureri wa ciana wekirirwo na njira nene, aciari magithukirwo igiriki wa kuonia ciana mitugo miega, kumatara na kumarunga ni undu wa rucio. Ureri wa ihinda riri wirikanite gukorwo ihuire mageca maria marorotwo hari uregenyuku wa mitugo gatagati ka mbeu njithi. Aciari ihinda riri merikanite makumirie mbeca gukira ciana ciao, amu marika imatho-ini ciana ikoragwo rungu rwa airitu a wira aria matakoragwo na umenyo mukinyaniru wa kurunga na gutua ciana itugi cia ruriri na bururi. Ciana nyingi tucirerete na airitu a wira, wakoraga mwana ni akinyire nginya high school no ndoi nginya guthambia indo, ndoi mawira nginya ma nyumba. Mwana ucio wetereire ni agakorwo responsible muturire-ini. Athuri kuma itura-ini ria Kario gicigo-ini mbunge gia Tundu ya Rugongo marauga ti gutheke na makinya ma naihenya ni marabatarania hari gucokia rui mukaro niguo kugitira anake na airitu aria mathiete na mbere na kuregenyuka. Ira wikuo bururi uyu kwina mathina maingi muno bururi uyu witu, na aciari no maremwo gukorwo na ciana mahinda me mothe. Ona ukorwo mahinda matikuoneka, ni ritaga rikapo no njage mahinda makwa na ciana ciakwa mahinda manene ni undu wa maundu maria makiri kuo bururi. Koguo ni wega ona ukorwo ciana gucitora gwa cucu wao cigathi cikaragia na cucu wao cigataririo maundu maria mekuo ma gibururi. Hindi ya igongona ria kuririkana uria wari ithe wa mumbunge wa hau kabere gicigo-ini giki Kigowa Njenga, ateti na atongoria nao moritio kuigiririka na njira ya gutirika utongoria muru na ungumania niguo guthondeka muthingi murumu wa rucio rwa bururi. Corruption utuete riu tondu mundu ena mbia niwe wa bata muno gukira mundu uria utari na mbia na ena ugi, ena ungai, ena muturire mwega. Tukamonia ati riu thie no ithio tu ati mundu othe wina mbia ni gitonga kinene na ni mundu wa kuheo gitio na niwe mundu wa bata hagukira mundu uria wina hai muno no ndari mbia. Ni ithio tuonetie ciana citu cooperate the wrong things. Mumbunge wa tene Kigonje Ngoho ni oritie aciari kugiaga na miario na ciana ciao mahinda kwa mahinda niguo gucokaniriria family makiria na kuhe ciana ihinda ria gukuukirwo ni maundu ma bata muturire-ini. Ni tuonetie ciana citu kwaga kuheana gitio amongst themselves. Tondu tiraheana gitio kuganiriria kunyarara na miario itari mirunge maundu mau mothe ciana ithomete kuri ithui. Ona kwaga gutua riri kwa gutua ati muturire wa mundu ungi wi bata hari we kwiyenda ubinafsi ucio othe umite kuri ithui. Kuma itura-ini ria Karioa gicigo-ini kia umbunge gia Tundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua.